Itũũra-inĩ rĩa Kĩhumbu-inĩ Gatanga Kauntĩ ya Murang'a tũracemania na bamĩrĩ ya John Nyũtũ hamwe na Recho Ngina na iria inyitithanĩtio nĩ wendo mũnene, mothiũ makengu namo makagemia thiũ cia ciana ciao inya. Mathĩna ma bamĩrĩ ĩno mambĩrĩirie thutha wa Recho Ngina na ũrĩa warĩ mwĩhoko wa ciana na mũthuri wake kunĩka magũrũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ekĩrwo cuma gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ. Ndingĩhota kũruta wĩra mũritũ onokorwo kũgũrũ nĩ ndĩgũkũnjaga no ndikũnjaga mũno nĩ ũndũ wa ruo nĩ gũkoragwo na ruo. Na kuma ndekĩrwo cuma niĩ ona mbeca nĩ ndagire cia gũthiĩ ngiriniki, ndirĩ ndathiĩ ona mũthenya ona ũmwe kiriniki. Na kuona mũthuri wake John Nyũtũ akoretwo na wathe wa mwĩrĩ, aciari aya erĩ hamwe na ciana inya makoretwo magĩtungatwo nĩ mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ũrĩa ũtathomaga kumana na thĩna wa kĩmeciria. Mawĩra marĩa ndarutaga maritũ, Jennifer etagwo Jennifer Wanja, nĩwe ũrutaga mawĩra macio maritũ, ena mĩaka 16, nĩwe ũtũteithagia mawĩra macio maritũ. Gĩa kũrĩa kũrĩ ciana cia mũciĩ ũyũ nĩ thĩna, nayo nyũmba ĩrĩa maikaraga makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere gũthandana, ĩkĩrehe mbica ya andũ magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene. Nyũmba ta ĩyo nĩ ĩraura biũ, maĩ ĩngĩtua kura na maĩ kĩraĩ nĩ mekwanĩrĩrio, hau table room taguo. Rĩu ona ingĩona handũ kana akorwo nĩ mũirĩtu ta ũyũ mũrona haha, ona nyũmba no nini ndĩrĩ na ĩngĩongererwo no one ha gũkoma. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũna kumana na tha cia andũ a itũũra, kuona ona nduka ĩrĩa marehokete nĩ ĩthirĩte indo. Nĩ ndĩrendagia iraĩ, nĩ ndĩrendagia iratũ, thaa ici gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo, tũratũ ndigĩtie o tũnini. Ona kamũgũnda karĩa kanini menako matingĩhota kũrĩma na mationa mbeca cia kũrĩmithia. Ona rĩmwe na rĩmwe atumia a area ĩno nĩ mageragia magoka makamateithĩrĩria kũrĩma nĩgetha mahande kabebe kana karigũ gakĩagĩre karĩa ke mũgũnda. Kĩrĩro kĩao nĩ mateithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega hamwe na atongoria na njĩra ya gũcokerio nduka. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kĩhumbu-inĩ Gatanga kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtau.